Mũingĩ itũra-inĩ rĩa Witeithie ũrutũrũrirwo nĩ mũrĩro wa rithathi rĩrĩa ekũĩrwo atatũ arĩa makumanĩtwo na thutha nĩ borithi marathũkĩirie borithi mĩcinga mamenya nĩ arũmĩrĩre, nao borithi mamahobanĩria na kũmoraga torĩa komanda wa borithi wa Kiambu Ali Nuno aratarĩria. Two of them are from Dondora. One is from Witeithie. So we have been tracking them. They have been on our radar. We have been monitoring all their communications. And that's how we intercepted. Kwĩrĩkanĩte atatũ aya makoretwo magethanwo nao nĩ borithi kwa ihinda makĩrĩkana kũgagaia aikaria matũra ma Witeithie, Dandora, Juja Farm na Pangani kũrĩa merĩga kũratha mwonjoria ũmwe wa M-Pesa. Yesterday, part 1, this gang committed a robbery at the Pangani where they shot a lady. They were to come to Witeithie to commit the robbery yesterday. Unfortunately, the man who was in possession of the firearm did not show up. Ekũĩrwo aya arĩa nĩ agatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 25 na 30 mauma mũbango-inĩ wa gũtabania ũici nduka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa Witeithie. It is a victory for us because these people have been terrorizing us for a long time. I will not allow terrorists to come all the way from Nairobi to come and terrorize my people in Kiambu. There is no way. Borithi marauga nduthi ĩno nĩyo ekũĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra gũtabania wĩkinaĩ. Aikaria Witeithie arĩa makoretwo makĩaranĩria na ekinaĩ aya nĩo rĩu borithi maracarania nao. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo, Mwaũra.